ni wakaronye to mutauri na njira ya ciiko ni Tracy Wairimu thunyu wa umuthi andikito a mohoro matida kona ciothe magikumathiria mohoro maria ndenda gukorwo ngikurekereria no mbere ndaya na wega nguririkania ati muthenya wa umuthi thiini wa micii itu tuko tukiaria uhoro wigie gutuithania ngui riria andu makorwo makihingicana thiini wa family andu mabati gukorwo magituithania ngui icio atia mabati gukorwo magithine ndene cio kinyaniria mabati gwetha atungatiri mabati gwetha athuri kiama na no twandikire woni waku kuhitukira kuria kwa Inoro TV orodumwe na YouTube beredaya tametamukire mohoro maitu. Na tukiambiriria ni ati muikariri wa kamiti ya Senate ya maundu maja wa America Jim Rich niokireire bururi wa Kenya akiuga ni uraigirira maundu ma bururi wa Sudan wetwite murata wa Sudan no kanyita mbaru gikundi kia rui a RSF kiria bunge yo yaiguithanirie ni kiragagia ihoto cia andu a Sudan riri America na Kenya makoretwo marina urata. Ona mutoguri wa kiama kia Wiper Kalonzo Musyoka niokirire thirikari itongoretwo ni President William Ruto ni undu wa uria iraigirira maundu maja wa bururi undu uria araiga ni uraiga bururi witu wa Kenya hatikaini. Kuhetukira ndumiriri mutambo-ini wa X Jim Rich na uria nwe muikariri gitu wa kamiti ya maundu maja ya America bunge-ini ya Senate ya bururi ucio augite ati mwaka wa 2024 ni atongoririe Congress kuorota wikinae wa gikundi kia RSF Sudan na uria ucungiriirie njuragano cia andu matanyihiire 150. Richard auga ati Januari bunge ya America ni yahetukirie uhoro uyu na riu bururi wa Kenya uria uri thiriti na America urateithiriria kugacirithia RSF na njuragano cia Sudan na kigwatio gia gucokia thayo undu uria ari wagarari wao mana ndukuhukia ngero ici. Nake mutongoria wa kiama kia Wiper Kalonzo Musyoka ni okereire thirikari ya Kenya itongoretio ni President William Ruto ni undu wa uria iraigirira maundu maja ma bururi undu uria arauga ati ni uraiga bururi uyu ugwati-ini. Juzi tumekuwa na wageni hapa Kenya na tulipopiga kelele wakawacha kuweka saini kwa sababu ni kuhakikisha walikuwa na mpangilio waunde serikali badala a parallel government kwa nchi ya Sudan itengenezwe hapa Nairobi, na hiyo peke yake ikafanya majenerali huko Khartoum wakaanza kusema Ruto tunakuja tutapigana. Hii sio nchi ambayo sheria mwenendo wetu umekuwa kugonganisha nchi. Kalonzo ugite ati ndugamano cia mabururi mani undu uria utagiriire kuona itherwo na hanini akiuga ati bururi wa Kenya ni wikaine na njira ya kuiga thayo mabururi-ini maria manakorwo na ngahiha. Maya mokite riri President William Ruto Jumamothi aritie na Minister wa maundu maja ya America Marco Rubio iguru ria ngwataniro ya Kenya na America maundu-ini ma kuiga thayo bururi-ini wa DRC Congo. Eri amaiguithanirie kuhuthira ngwataniro cia EAC na SADC hari kuhoreria Congo na kwamura nyitithania kuhoreria bara cia gwetha thayo wa gutura. Oho ni marireirie maundu ma Sudan na itemi ria Kenya kuheana mweke kuri anyiti itemi othe na kwaririria uria thayo ungicokio na kunina bara. Nake Minister wa maundu maja wa America Marco Rubio kuhetukira mwaria Tame Bruce ni ekirite uhoro uyu mukode na akiuga ati ni marireirie maundu maria marahutia bara ya DRC oro hamwe na mbiraru cia M23 cia kwigwatira matura ma Goma na Bukavu. Rubio ni maiguithanirie ati hatire bata wa gutuma mbiraru Congo na makahoya thayo ucoke na ni meheanite gwetha kihonia gia gutura. Rubio ni maiguithanirie hatire bata wa gutuma mbiraru Congo na makahoya thayo ucoke na ni meheanite gwetha kihonia gia gutura. Handu-ini ha Inoro TV njitagwo Boni Wathuku. Wabici ya kwamukira mateta ma muingi megi motungata ma thirikari ni taririe haho ati no kugie na kiagago agikorwo mathibitari ma andu kiumbe kuhitukira ngwataniro ya Rupa ni megukinyaniria mukana wamo wa kwaga gutungata muingi uria uretha urigiti rungu rwa SHA kwanjiriria Jumatatu yukite. Ukiria uguo wabici yo ni uritie thirikari kuhanyukia guteithurana ndugamano ino riri nake minister wa ugima wa mwiri augite nima ni kuri na magesha mubango-ini wa SHA no ni ura
marũngwo. Nake mũteti Eugene Wamalwa arera thirikari ĩtige itherũ na ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ. Wambui wa Macharia nĩguo tũharĩrĩrie riboti ĩno. Tariki 24 mweri-inĩ ũyũ nĩrĩo ngwatanĩro ya mathibitarĩ ma andũ kĩũmbe marĩa marĩ icagi-inĩ na mataũni-inĩ ya Rupa yanĩrĩire kũrũgamio kwa motungata ma ũgima wa mwĩrĩ, makĩenda mathibitarĩ maya mambe marĩhwo mbeca iria maheanire motungata kũrĩ arwaru rungu rwa mũtaratara ũrĩa warĩho wa NHIF. Ũndũ ũyũ nĩguo cũngĩrĩirie rũhonge rwa kwamũkĩra mateta ma mũingĩ megiĩ motungata ma thirikari kũrekereria ndũmĩrĩri ĩgiĩ moritũ marĩa mangiumana na ikinya rĩrĩ, arĩ hamwe na Akenya makĩria arĩa marĩ icagi-inĩ kũhatĩrĩrĩka magĩetha ũrigitani, thibitarĩ cia mũingĩ gũkorwo na ũingĩ makĩria wa arwaru, ũndũ ũrĩa marauga waya gũcũngĩrĩria ikuũ ingĩgirĩrĩka. Wabici ĩno ĩkĩhe rũhonge rwa SHA thikũ 7 ĩkorwo ĩmatwarĩire riboti ĩgiĩ mathirĩ marĩa marĩ namo na gĩtũmi gĩa kwaga kũrĩhwo, matarĩrie mũtaratara wa ũrĩa mabataire kũrĩha mathirĩ macio, maratathi ma kuonania ũthũrĩmi wa mathabu ma SHA, no na ũira wa kuonania nĩ makoretwo na mĩario ya gwetha kĩhonia na ngwatanĩro ĩno ya Rupa. Ndereti ĩno ĩgiĩ SHA ĩgĩthiĩ na mbere na gũtuthũra marũrũ ona gatagatĩ ga atongoria arĩa marauga matiũĩ mambie kũkwĩra mũingĩ wĩyandĩkithie. Huwezi danganya Mkenya hapo mwambie register, na umesikia juzi madaktari wanasema kuanzia Monday wanaenda kugoma kwa sababu hawajalipwa 30 bilioni yote. Mambo ya matibabu ndio muhimu kwa maisha ya Mkenya. Ukienda kwa hospitali wewe ni mgonjwa, ukifika huko hata unagonjeka zaidi, sababu huduma haiko sawa. So let's keep telling the government the truth and speaking truth to power. Where they are doing PR, as Archbishop Muheria said, we must tell them government is not a PR agency. Riboti ĩno ĩrekereirio rĩrĩ minista wa ũgima wa mwĩrĩ Deborah Barasa etĩkĩrĩte kũrĩ na mĩhĩnga gũkinyanĩria mũtaratara ũyũ wa SHA, mĩhĩnga ĩrĩa marethera kĩhonia. Waiting time is always a challenge. System interruption can occur, and we acknowledge that. We've had a new server system that should be able to support, because it's bigger, it has a bigger space and can occupy more data and the like. No na magiethaga kĩhonia, ministry no yũrĩtio gũtigĩrĩra mũingĩ ndũnagiĩka ũgĩetha motungata ma ũrigitani. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia. Atongoria amwe thirikari-inĩ no mathiĩte na mbere na gũkĩrĩra mĩario ya mũthikabu wa Diocese nene ya Nyeri Anthony Muheria, ũrĩa mũthenya wa ira arokĩrĩire thirikari nĩ ciĩranĩro itahingaga. No nake mũteti Eugene Wamalwa nĩ atarĩirie na agatetera Muheria, akauga araririe maũndũ marĩa mũingĩ ũretigĩra kuga no nĩ morahĩtũkĩra matũũra-inĩ. Atongoria maugĩte magũthiĩ na mbere na gũtungatĩra mũingĩ matekumakio nĩ inegene rĩa mũng'ethanĩro ũrĩa maratũngio. Oho makĩongerera atĩ President Ruto egũtungata mathĩna merĩ kĩrũmanĩrĩrio. Gĩtongo wa Wambui nĩguo tũharĩrĩirie riboti ĩno. Mĩario ya mũthikabu wa Diocese ya kanitha wa Gatoreki ya Nyeri Anthony Muheria yatĩ thirikari ĩtuĩkĩte kambuni ya ndũmĩrĩri cia wonjoria, kanua maguta na ciĩranĩro itahingaga. Stop advertising what we should do, we will do, we have done. No ĩroneka kũraraka atongoria amwe a thirikari na arĩa mombanĩire Muheria na kũmwerekeria mĩguĩ mĩrũrũ. Muheria, you are out of order. Wewe kazi yako ni kanisa. Kwanza sisi tunakuja kanisa bila kuchelewa kila Jumapili. Na unapoomba kwa kanisa, pia wewe tafadhali tunakuletea sadaka, hata wewe utuambiangu inafanya nini. Wakati finance bill ilipata shida, kuna wengine walisema hatukuongea. Ilikuwa mzuri lakini hatukufanya nini? Leo tumeongea juu ya miradi ambayo tunafanya, watu wanasema wanasikia vibaya. Lakini sasa tunawaambia wameze we. Ona kũrĩ ũguo, mũtongoria wa kĩama kĩa DAP Eugene Wamalwa nĩ atũgĩrĩtie mĩario ya mũthikabu Muheria, akiuga hena bata thirikari ĩrũa marĩrĩa yogoma. So let's keep telling the government the truth and speaking truth to power. Where they are doing PR, as Archbishop Muheria said, we must tell them. Ndenda kuga mĩario ĩyo nĩyo Akenya makoretwo makiuga, makera thirikari ĩtige manegene maingĩ ĩrute wĩra, nĩ ũndũ thirikari ĩthuragwo getha ĩrute wĩra, na kũrutĩra andũ a Kenya wĩra ti favor thirikari ĩkoragwo ĩkĩmeka, nĩ ũndũ mbeca iria ihũthagĩrwo nĩ thirikari ti cia mũndũ kĩene.
Mwena-inĩ wake minista wa maria maturigicĩirie Aden Duale ahugĩte ihinda nĩ ikinyu ithabu rĩa icigo iria ciĩna tabarĩra cia ũkũria nyingĩ kũrĩ iria ingĩ rĩkuo nĩguo thirikari ya berekerie icoka ciayo cia tabarĩra cia ũkũria kũrĩa gũtige na thutha. Must audit the resources, the taxpayers of the people of Kenya. Is it shared equally? Tunataka kujua kila eneo iko na kilomita ngapi ya barabara tangu tumepata uhuru. Atongoria maugĩte megũthiĩ na mbere na kũruta wĩra na oho kũnyitithania bũrũri. Makiuga ngari ya kũingĩria President Ruto thingira wa iregi kwa itĩna rĩa kerĩ ndĩrĩ na bureki, na arĩa metereire ndigano ya President na Raila Odinga nĩ mekũnoga. Tunasema Ruto ingine ta kaende kae. Naambia baba watu ya Pokot ambao walipigia yeye kura wamesema yeye akae na mheshimiwa rais, na tunamwombea aendelee kuunganisha wananchi wote ili Kenya iwe kitu kimoja na tupate maendeleo tukiwa kitu kimoja. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Gĩtonga wa Boy kana na wengine wengi. Na tugitigana na icio ni ati maafitha a borithi kaunti-inĩ ya Bomet ni mahingĩte kanitha ũmwe itũra-inĩ rĩa Kapkwen ũgĩkwĩrwo kwagarara mũtugo wa kanitha, kuona amwe a etĩkia a kanitha ũcio ni mandĩkithĩtie ndũmĩrĩri na borithi magĩthitanga mũhunjia wa kanitha ũcio ni kũhunjia mahunjio mogomu. Kũringana na borithi na etĩkia acio, mwĩtĩkia athi kanitha-inĩ ũcio ahũragwo iboko nĩ mũhunjia na arũmĩrĩri arĩa angĩ magacoka magacinwo na nĩnĩmbĩ cia mwaki atĩ nĩgetha marutwo ndaimono. Mwandĩki Nyambura wa Mũirũrĩ we wĩna ici. Kanitha-inĩ wa Bethel gĩcigo-inĩ gĩa Kapkwen kaunti-inĩ ya Bomet nĩkuo Masirono na mũrunawe Masicherotich makoretwo magĩthiĩ kũrĩmĩra wĩtĩkio wao o kiumia, no nĩ marekũĩra mũtugo na mũtaratara wa kanitha ĩyo. Erĩ aya metharire mũthenya ũmwe wa kiumia kuma kanitha-inĩ ũcio thutha wa gũtũngio mbara nditũ ya iboko hamwe na kũgererio igũrũ rĩa rũrĩrĩmbĩ rwa mwaki nĩ mũhunjia wao na etĩkia angĩ, gũkĩrĩkana nĩ ndaimono marutagwo, gĩko kĩrĩa kĩamatigire makĩhonia nguraro na marathiĩ na mbere kwamũkĩra ũrigiti thibitarĩ-inĩ ya Bomet. No etĩkia a kanitha ĩno nĩ momĩte na mũtugo ũyũ wa kanitha wao na mahinyĩrĩirie ciĩko ici ni kionereria kĩiganu atĩ kanitha ũyũ nĩ mũihũre nĩ Roho Mũtheru. Alijaribu kumtoa hizo vitu vyake akaanguka. Sasa basta akamsaidia. Tukamtoa hizo mairizi zake, tukamtoa nje, tukatafuta nini kumchoma. Tunachoma tu, mtu akileta tu hivyo tunamchoma hizo vitu vyake. Hatuwezi tukamruhusu tena arudishe na vile mtu amekuja kuwasaidiwa. Gĩko gĩkĩ gĩa kũhũra atumia iboko na kũmacina na rũrĩrĩmbĩ rwa mwaki nĩkĩandĩkithirio ceceni-inĩ ya borithi ya Bomet na gũcũngĩrĩria borithi kũhinga kanitha ũcio rĩrĩ mũhunjia wa kanitha ũcio hamwe na ekũĩrwo angĩ erĩ marĩkĩtie gwĩthara. Ngĩribotera Inooro TV niĩ njĩtagwo Nyambura wa Mũirũrĩ. Ngatho Nyambura wa Mũirũrĩ. Kĩũria gĩakwa kĩnene nĩ atĩrĩrĩ, karĩ atumia marakorwo makĩhũrwo na kũrutwo ndaimono kanitha-inĩ ũcio. Tũgĩthiĩ na mbere, Minister wa Gĩthomo Julius Migos nĩ atianĩire kwamũrwo kwa Amukwa Anangwe ta mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ya ũrũgamĩrĩri wa University ya Nairobi. Nĩ ũhoro ũkinyanĩirwo kũhĩtũkĩra ngathĩti ya thirikari ĩrĩ hamwe na ũguo yanĩrĩire wamũrani wa mawĩra honge-inĩ ngũrani. Wangui wa Mwangi nĩ ũtũharĩrĩria riboti ĩno. Ngathĩti ĩno ya thirikari ĩrĩa ĩcabithĩtio Jumaa tarĩki 21 nĩ gũtabanĩtio wamũrani honge-inĩ itiganĩte cia thirikari kũrĩa Minister wa Gĩthomo Julius Migos ateanĩirie orĩo kwamũrwo kwa Amukwa Anangwe ta mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ya University ya Nairobi. Nĩ ũhoro ũkĩte thikũ igĩrĩ thutha wa kĩama kĩa arutani university-inĩ ĩno ya Nairobi kũruta mũkana wa kũigamĩrwo thĩ magĩcukĩra kanjũ ĩno ũrũgamĩrĩri mũru. Migos ningĩ no akanjĩte kwamũrwo gwa seneta wa tene wa Bomet Dr. Christopher Lagat ta mũmemba commission-inĩ ya gĩthomo kĩa university.
Hamwe na uguo minister wa githomo no amurite bodi njeru ya thukuru wa Polytechnic ya Nyandarua iria muikarĩri wayo ni Professor Geoffrey Wahungu. Kuhitukira ngathĩti ĩno ya thirikari nake minister wa Thothaitĩ Wycliffe Oparanya ni amurite kamiti ya andu kenda ya gwika mogarũrũku thoko-inĩ ya kahũa ya Nairobi niguo gutigirira ni ĩrarũmĩrĩra mawatho. Kamiti ĩno ĩrĩa gũtongorio ni Kenneth Gitonga ibatie gukinyĩrĩria wĩra ũrĩa ĩthukĩirwo ihinda-inĩ rĩa mwaka ũmwe kuma gucabithio kwa notithi ĩno, ona gũtuĩka minister no atua itua rĩa kũmĩongerera ihinda. Nake minister wa wonjoria Lee Kinyanjui ni amũrĩtio ya wari mũmbunge wa Kiminini Chris Wamarwa ta mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ya bũrũri ya kũrora ikĩro kwa ihinda rĩa mĩaka 3. Ngĩribotera Inoro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Kaingĩ na kaingĩ rĩrĩa waigua mũndũ arutaga wĩra mocarĩ-inĩ, mbica ĩrĩa yũkaga meciria-inĩ ma aingĩ nĩ ũrĩa mũndũ ũcio ahotaga gũtungatĩra akuũ. No na rĩmwe arĩa marutaga wĩra ũcio nĩ methemagwo waringithania rĩtwa rĩake na wĩra ũrĩa arutaga. Ĩndĩ ona kũrĩ o ũguo arĩa marutaga wĩra ũyũ nĩ mateanagirie meciria ma aingĩ na kũruta wĩra ũyũ ũrĩa maigaga nĩ rĩtana hatarĩ kĩagago, amu wĩra nĩ wĩra. Mwangi wa Wachira nĩ acerete mocarĩ-inĩ yake Yuri Faro na akahũndũka na rũgano rũrũ. Rĩrĩa kiugo mocarĩ kĩagwetwo hakuhĩ nawe, aingĩ mambaga kũhogokanĩra kwenda kũmenya kĩrĩa kĩragiritanio na nyũmba ĩyo ya kũiga mĩĩrĩ. Tirugano aingĩ mendete kũigua, no uma wa ũhoro nĩ atĩ nĩ thitĩnji ĩrũgamagwo nĩ hakuhĩ mũndũ wothe mũthia-inĩ wa ũhoro etereire gũthikwo ona kana gũcinwo kũringana na wendi wa mũndũ. Mocarĩ-inĩ ya KU Referral tutũnganĩte na Mika Kang'ethe na Rose Muthoni. Aya nĩ gatagatĩ ka aingĩ arĩa matuire matua ma gũikaranagia na akuũ, kũmatungata na gũtigĩrĩra nĩ maharĩrĩka wega mbere ya thabarĩ yao ya mũthia. Rĩu nĩ ndĩũrutĩte kwa ihinda rĩa mĩaka 20 na nĩ wĩra ũngenagia tondũ nĩguo ũrĩao nĩ bamĩrĩ yakwa na nĩguo thomithagia ciana naguo na nĩguo ũndũ ũrĩte ihinda rĩrĩa rĩothe ngoretwo ngĩruta. Erĩ aya maratũtarĩria ũrĩa maragĩra mũthenya wao mbere ya maunanĩire njung'wa na andũ arĩa mataraigua, kuona, kwaria ona kana kwĩnyagunyia. Ĩndĩ thamiri ciao imeraga kũrĩ rwario maragĩa na makaiguana na arĩa makuĩte, amu ndogo yao na akuũ ndĩrĩ ya thata ona kana kũgĩa hangarata. Kĩndũ kĩa mbere nĩ kũmenya mĩĩrĩ ĩrĩa yothe ĩrĩa yumĩte wodi kana ĩrĩa yumĩte na nja ĩgoka nĩ mĩĩrĩ igana, na kũrora ũtukũ wĩra ũrĩa ũkoretwo ũkĩrutĩka. Wĩra ũrĩa tũrutaga gũkũ nĩ kũ-receive mĩĩrĩ, kũmĩkĩra ndawa, kũ-dress, kũ-receive, kuchukua kutoka kwa wards, na nĩ wĩra mwega. Marauga nĩ wĩra makenagĩrĩra kũruta na gũtuĩka maitho-inĩ ma mũingĩ monekaga na maitho mangĩ. Okay, nĩ ũndũ ũkoretwo wĩ thĩinĩ wakwa, but before then ndiakoretwo ndĩna chance ya gũthoma, so reke njuge nĩ ũndũ ngoro yakwa yendete, na ngĩruta wĩra haha mocarĩ ndutaga yani wholeheartedly. Ngwĩciria andũ aingĩ nĩ makoragwo na ndinawa ĩyo ya gũkorwo nginya wĩ harĩ andũ nginya rĩngĩ ũkona nginya ngeithi matirenda mũno ngeithi ciaku, na nĩ andũ maragwĩtigĩra. Ĩno nĩyo ofici ya Mika Kang'ethe harĩa amũkagĩra mĩĩrĩ akamĩthambia nĩguo ĩcoke ĩramatwo. Thabarĩ ya Kang'ethe ya mbere yambĩrĩirie nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya Chiromo, na nĩwe wamũkĩrire mwĩrĩ wa mũini warĩ gatũ Chimbaroza atanacoka kũingĩra KU Referral, na ndwarĩ wendi wake kũruta wĩra ũyũ, no mũthia wa ũhoro ekũrire wĩra-inĩ ũyũ wa kũharĩrĩria mĩĩrĩ. Nĩ ndirikanaga ta rĩu harĩ na mũini ũyũ wetagwo Chimbaroza, okire mũgũthange mũno nginya ndarĩ na mahĩndĩ, but we do it na mpaka tukaweka bao nini na akarudi vile alikuwa. Tene kwerĩkanaga kũruta wĩra ũyũ no nginya ũngĩakorirwo ũkĩhũthĩra ndawa cia kũrebia nĩguo ũhote kũruta. Ndeto ĩrĩa ĩteanĩirio nĩ erĩ aya. Reke njuge currently wĩra wa mochari it's a profession, na mostly like
percentage ile nene area mararuta ira wa mochari thaa ici they are very sober, ni watu wamesoma and ni andu focused. Andu ingi niguo metikitie ati wira uyu urutagwo ni andu aria nyuia bangi muno, andu aria careless, andu aria matari na mitwe miega, but wira uyu urutagwo thaa ici urutagwo ni andu very experienced, na to nginya mundu anyue bangi kana anyue njohi akiruta wira uyu. Gibarua giki gitikoragwo kiri kihuthu amu kuri aria maanjiriria wira uyu matiumanagwo na ihenya na mbica ya akuo, kuona miri iria yamukagirwo ikoragwo iri ya mithemba ngurani kuringana na uria mundu akua hana. Niguo gwithema na mbica ino ni mamukagirio motaro mahinda kwa mahinda. Nigukaga miri ya mithemba mingi, nigukaga miri ya accident, nigukaga miri ya kugwa mai-ini, nigukaga miri ya andu meitite, nigukaga miri ya andu meyuragite manyuite ndawa. Uguo nigukaga miri ya mithemba mingi. Riu utuku no igue kai kwina andu maraina tuthauti uguo, no but gutire kindu wonaga, itamenya kana ni meciria maitu kana ni atia, no na wakuhiriria kana wigue mirango ikihingurwo, no na gutire kindu wonaga. Uguo undu ucio ringi no ngari tocio munini. Kuringana na Kang'ethe, ciana ciake ni hindi cigukuukirwo ni wira uria urutaga amu itwire cioi akoragwo ari ndagitari munene, guku agiteterithia ati thabari ya gwitikirika ndikoragwo iri huthu. Uguo ni gukoragwo na challenges icio, nginya ona families rimwe ni makoragwo na challenges icio, na ringi ona nginya tariu nginya ona kuri nginya ciana citu ni ikoragwo ari trauma maita maingi. Riu ugakora nginya mwana no ona ndari aragia igage kuria baba kana mamu wao arutaga wira, especially ona tugeta tariu ni ona nginya ciana ciakwa thaisi no makorwo ringi makimenya tariu ni manenehire riu ni agima, no maturite moe ama doctor. Mbeu njithi ni moritio mahimbirie kothi ino kuona ni wira ta mawira maria mangi na ciringi igukinya muhuko ndianagirira kuria yumite. No de ma advice moe no mundu ndakaingire kothi-ini no enania fulani ati maybe ni undu wa mushara kaniki akorwo ni undu ngoro yaku irenda. Na ona ungithie na mbeca muria kanyama mutiri gatigo ke andikite nika ati ka mundu kana nika wira uria urutaga. Handu-ini ha Inooro TV ndi nyumba-ini ya kuiga miri ya KU Referral kaunti ya Nairobi, njitagwo Mwangi wa Shira. Nĩ ngatho Mwangi wa Shira, ti-itherũ wĩra ũcio nĩ rĩtana. Tũkũmba gwĩkĩrĩrwo hanini tu nĩ tũgũcoka tũcokererie tũgathiĩ kũraya. Getha cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kwĩnjanĩra hamwe na ithuĩ. Tũgĩthiĩ na mbere na mohoro maitũ nĩ ati tene kaingĩ rĩrĩa arume marenda gũthiĩ kũhurũka methaga handũ mangiunanĩra njũng'wa, manyue gacai ona kana marĩanĩre nyama magĩteretanga. No ũrĩa maũndũ marathiĩ magĩcenjagia, noguo ona njĩra ciamwe ciao cia gwĩkenia irathiĩ igĩcenjagia. Na rĩu ũrakora amwe mahurũkĩte tũnyũmba-inĩ twĩtagwo sauna. Tũnyũmba-inĩ tũtũ makoragwo makĩhũrwo nĩ rĩera itheru rĩhana kĩbii, na ũkaingĩra rĩrĩa waingĩra kũu wĩingagĩra ũtarĩ na nguo. Njenga wa Wambui nĩ acerete mwena ũcio na akaharĩria riboti ĩno. Kumana na mwĩhumbĩre wao waya gwĩciria nĩ hĩndĩ marauma bafu kana me gĩcũa-inĩ mathiĩ gwĩthambĩra, no aca ĩno nĩ njĩra ya kĩrĩu ĩrĩa arũme marahũthĩra gũthiĩ kũhoreria meciria kanyũmba-inĩ gaka karĩa getagwo sauna. Na ta haha turacemania naya mwena wa Kahawa Sukari. Thutha wa gũikara thĩ na gũkahingwo ũndũ hatarĩ rĩera rĩkũingĩra kuma nja, rĩera rĩngĩ rĩkahingũrĩrwo, no rĩrĩ rĩna ndawa mĩthemba ĩtiganĩte cia ũndũire iria tũgũtarĩrio nĩ mũtaaramu ũrĩa irutaga wĩra, na thutha wa ndagĩka nini ũkaihũra gĩbii. Nĩguo menye ũrĩa gũthiaga na mbere, ona niĩ ngaciaũra na ngaunanĩra nao njũng'wa makandarĩria mũndũ no aikare gũkũ ithaa ona kana merĩ, na o ũrĩa mũndũ arahũrwo nĩ rĩera rĩrĩ noguo ona meciria mahoreraga, na kaingĩ cama ũyũ ũkongererwo makĩria nĩ ndeto iria mararia kuma cia ũteti, kũhingũkanĩra ngoro
hihi nĩ marĩkũ maragerera na mangĩ matiganĩte. Thutha wa kũrĩkia tarĩu kwĩna riũa, macokaga gũkoma haha, mũndũ akĩhũragwo nĩ rĩera rĩa nja. Na haha nĩho tũracemania na Ireri Joseph ũrĩa ũkoretwo mũgeni gũkũ kwa ihinda, agĩtũcokia thutha o nginyagia rita rĩake rĩa mbere gũka gũkũ. Ndĩrenda gũkwĩra ndokire ngĩthuaga na ndĩna thĩna mũno, na rĩrĩa ndaingĩririo kũrĩa ngĩambĩrĩria gũthithina, gĩthũri nĩ kĩainganĩte, na rĩu ndĩrenda gũkwĩra rĩu nĩ thakaga nginya mũbira. Ĩni mũbira ngathiĩ kĩwanja ngarũgarũga ta arũme arĩa mena mĩaka mĩnini, ĩni ta arĩa metagwo apita ndao, tondũ ona mwĩrĩ ũracanjamũka, nginya ona mwĩrĩ ũgakorwo wĩ nomo, na ti ũguo wiki ona andũ magakwĩrirĩria. Ndagũthaitha na nĩkĩo ũrona ndĩratigire nderu ĩno ya white nĩgetha andũ mamenyage ndĩ mũkũrũ, matigage kuona ndĩ mwanake. Kũringana na Eunice Njeri ũrĩa nĩ mũtaaramu wa ũcocorani, sauna nĩ ciambĩtie kũhĩmbĩrio na njĩra nene, makĩria nĩ athuri kuma Gĩkũyũ-inĩ. Nĩ moguni marĩa arĩa macera maraigua kana kwĩyonera. Tũtirahũthĩra natural herbs, tũtirahũthĩra any chemical, tũtirahũthĩra kĩndũ gĩkonainie na ndawa. Ithuĩ twĩkĩte research itũ, tũrahũthĩra mahuti, na mahuti mau rĩ magekwo research makonekana no manyihĩrĩrie ruo rwa cukari, no manyihĩrĩrie ruo rwa mũgongo, na no mateithĩrĩrie mũndũ wĩna thĩna wa gĩthũri kana asthma, mũndũ wothe ũkororaga, mũndũ wothe ũrĩraga maitho, mũndũ wothe ũthũkĩtio nĩ cukari kana arthritis. Tukoragwo na boira kũrĩa ĩgatherũkia mĩtĩ ĩyo. Rĩrĩa ũikarĩte kũu, rĩrĩa ũrathigina, ũgathigina ũkĩrutaga tũtawa wananyua, tũpainkiller wanahũthĩra, ũgathigina, na through gũthigina kũu rĩ nĩ kũrateithĩrĩria mũno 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 kũnina gĩko thĩinĩ wa mwĩrĩ na respiratory, any respiratory disorder. Mwena ũyũ ũngĩ, Ireri arauga ihinda nĩ ikinyu, arũme arĩa makoragwo manyitĩtie meyende to hĩndĩ ciothe nĩ gũkĩrega ngũkũ ya mbere gĩkũga na gũkoma macereirwo, na hĩndĩ ĩyo angĩ maihũirie mamirioni bengi no maticokagĩria mwĩrĩ ngatho. Magũka gũkũ ona nĩ ũrona haha nĩ tũwetwo kametha na gĩtĩ, warĩkia ndũraigua watchman agĩkwĩra uma gũkũ nĩ kũrelax. Ta ũrĩa mũthũngũ oimaga mũrĩmo agoka Kenya, ti atĩ nĩ ũndũ nĩ Tanjiri, akuaga nginya roni, akoya roni agoka Kenya kwĩnjibinjari, agĩcoka kũrĩa arathiĩ kũng'ang'ana na kũrĩa kĩ roni. Ona ithuĩ no tũtuĩke athũngũ gũkũ gwitũ, na nĩ ũru mũno mũthũngũ oimage mũrĩmo agoka kũnjũria Mũrang'a nĩkũ, na nĩ oĩ Mũrang'a na niĩ ndiũĩ Mũrang'a. Nyambe ndĩ mainda ma gũcugurikĩra mwĩrĩ wakwa na kũthiũrũrũka kuona bũrũri, tondũ ona amuri ya kana yugĩte atĩ aririkanaga mũthenya wa Thabatũ wa Mũrage. Wa Mũrage nĩkĩ? Tondũ Ngai nĩ ombire thĩ na agĩkenera indo iria cikuo na agĩtwĩra tũririkanage mũthenya ũcio. Koguo mũthenya ũyũ tũraririkana ũmbire, noguo tũraririkana nginya mĩthiĩre itũ ya ũgima wa mwĩrĩ, tũgathiĩ nginya kũrĩa kwagĩrĩire kũmũgocithia, na tũgathiaga nginya kũrora nyamũ na kũinteract na nyamũ na andũ. Thengia wa gũkorwo ena mĩaka 60, arauga we ti ikeno kana mwago wa thĩ endete, no nĩ thiri ya ũtũũro ya gũikaraga ekeneire na ena ũgima mwega wa mwĩrĩ amenyete, ona agetha akenete. Niĩ gaka nĩ kathiri na nĩ kaitho gakwa nye Ngai aithũrĩirie. Ogo nĩ kwa atumia nĩ ũrakora ngothi yao nĩ ranyoroka na makaga gũkorwo na acne na ngothi yao ĩkaga gũthita, so they embrace that. Ũthaka wa mũtumia nĩ ngothi ya mũtumia, mũtumia wothe endaga gũkorwo mũnyoroku akĩhenia, ũcio nĩguo ũthaka. Naguo hinya wa mũndũrũme nĩ gũkorwo amani, rĩu ndauga amani nĩ mamenya, na rĩu rĩrĩa yateithĩrĩria mũndũ ũcio nĩ relax, ogo ndũrakomaga nĩ wakoma wega, mĩkiha yaku nĩ ya thakame nĩ yacera wega, so nĩ kĩndũ kĩroka ta gwĩkenia, but it's a healthy thing, nĩ kĩndũ kĩroka in a package of health. No hihi akiuma gũkũ aumaga akĩiguaga atĩa? Ndakwĩra ona ndirenda kuma, ndirenda kũigua njikare, ona nĩ njanjirie mĩcemanio ĩrĩa nyuma nayo, ndoiga njererwo hanini nĩgetha njikare njigue wega. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kahawa Sukari,
njĩtagwo Jenga Wambui. Nĩ ngatho Njenga wa Wambui. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mũmbunge wa Embakasi ya Rũgongo James Gakuya nĩ akumithĩtie thirikari ya Kenya Kwanza nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na kũhatĩrĩria mũkenya na njĩra ya wathani wa kũigi ũterwo. Gakuya arĩtie maya agĩkũmithia gĩko kĩa aikari a Mbotela Makandara kũmomorerwo kũrĩa makoretwo magĩikara itũũra-inĩ rĩu kũrĩa kũrokete gũkorwo akĩmatuga. Nĩ athiĩte na mbere na kuga maya mokĩte rĩrĩ aikari acio mathiĩte na mbere na kũhatĩrĩrĩka mathiĩte na mbere na gũkoma mĩkĩra-inĩ ya barabara mweri mũgima kuma rĩrĩa mamomoreirwo. Mwandĩki witũ Sam Njuguna wewe na ũhoro wĩ makĩria. Ihinda rĩa mweri ũmwe kuma mamomorerwo nyũmba ciao itũũra-inĩ rĩa Mbotela Makandara, aikari aya makoretwo magĩkoma mũkĩra-inĩ wa barabara ya Jogoo mwena ũyũ kuona matiarĩ na kũngĩ kwao kwega. Twĩna ruo mũingĩ mũno. Ũngĩthiara wana harĩa ngomaga kanyũmba karĩa ngomaga thiaga ũguo na Mungu ngaingĩra ndũgamĩtie mabati ũguo ndũrĩte ho mũngĩra magũrũ makwa nĩ mahimbu nĩ ũndũ wa heho mũngĩra mĩromo nĩ mĩhimbu nĩ ũndũ wa heho. Matarĩirie kwa ihinda rĩrĩa makoretwo makĩgũgũnwo nĩ heho matigana kuona wa kũmakua tha magĩikara mũtũrĩre wa mĩtangĩko. Gathiĩ kũrĩa athuri ao mathi kũrĩa athuri ao mena ciana ng'ima tũkoria atĩrĩrĩ thirikari ĩno nĩkĩ kĩratũmeraga gũtũrĩrĩra na hĩndĩ ya kura magĩũka maroka gũtwĩra tũhe ikura na tũkamahe kura. Kĩroko kĩa Jumamothi mũmbunge wa Embakasi ya Rũgongo James Gakuya maumire na thome na kũmatuga na indo cia gwĩtirithia mũtũrĩre-inĩ. Nĩgetha family icio tondũ ndĩrendwo nĩ andũ akwa ndamatũma maranjĩra ikomaga nja at least ngĩoke ndĩmahe irio cia kũrĩa na ndĩkĩmethere kĩndũ kĩnini mangĩhota gwĩkĩra mũhuko mũndũ atĩ no ethe handũ angĩgetha kanyũmba kanini ga gũikara wakamwĩra cira ũrĩa ũrathiĩ na mbere ũgĩcirĩtwo karĩka. Gakuya akĩorota thirikari nĩ kwaga kũhingia kĩĩranĩro kĩayo gĩa gũkahukia ciĩko cia Akenya kũhamũrithagio mĩciĩ-inĩ yao. Oho mũmbunge ũyũ akiuga thirikari ya Kenya Kwanza ithiĩte na mbere kũhatĩka mũingĩ na njĩra ya gũkinyanĩria wathani wa kũigi ũterwo. Ĩkenderia mambwenyenye na andũ a magaikio nja tondũ ti bata gĩtoka kĩmwe kĩna bata mũno gũkĩra andũ family 50 ta ici. Ciana ta ici irĩragĩre nja ikomage nja na thirikari thure nĩ raia ona ndĩngĩconoka ona ndĩngĩona ta kũrĩ ũndũ ũrahe mũhĩtanu makakorwo atĩ o tondũ nĩ makinyĩra nĩ mathurirwo makĩhaica nĩ matuĩkire wa farume na rĩu koguo kĩrĩa macaragia tondũ macaragia itĩ no matiarĩ na bata wa kũhe andũ ya service. Ngoiga andũ nĩ magĩte ateteri. Handũ-inĩ ha Inoro TV kuma Mbotela Makandara gũkũ Nairobi niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Ngatho Sam Njuguna. Mbũtũ ya mbirarũ yugĩte nĩ kũnyitanĩra na rũhonge rwa Scout gũkũ bũrũri-inĩ kũhũrana na marũrũ ma ũcenjia wa rĩera ũrĩa ũthiĩte na mbere na kũgũmĩra bũrũri. Honge ici igĩrĩ igĩtanya gũthiũrũrũka mĩtitũ yothe ya thirikari na ya mũingĩ kũhanda mĩtĩ nĩguo gũkinyanĩria kĩoneki gĩa president gĩa kũhanda mĩtĩ bilioni 15 mĩaka-inĩ 10. Ũhoro ũyũ ũheanĩtwo nĩ komanda wa mbirarũ kambĩ-inĩ ya mbirarũ cia ndege ya Laikipia hĩndĩ ya mũthenya wa kũririkana ambĩrĩria a gĩkundi gĩa Scout thĩinĩ wa thĩ igongona rĩrĩ riuma kĩharo-inĩ gĩa Kamũkũnji. Nĩ mambura ma mũthĩ wa gũkũngũĩra ambĩrĩria a gĩkundi gĩa Scout thĩinĩ wa thĩ hamwe nao arĩ Lord Baden Powell kĩharo-inĩ gĩa Kamũkũnji mũciĩ wa Nyĩrĩ. Hĩndĩ ya mambura maya mwaria thutha wa ũrĩa ũngĩ manyitanĩra na kayũ kamwe kũria mũingĩ na anyiti itemi othe bũrũri-inĩ kwĩhotha kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie nĩguo kũhũrana na marũrũ marĩa matũngĩtio bũrũri nĩ ũgarũrũku wa rĩera. It all started with Wangari Maathai and her story about the hummingbird which did the best it could to save the forest from catching fire. Rũhonge rwa mbirarũ bũrũri-inĩ rũkiuga nĩ rũkũnyitanĩra na thikauti na Girl Guides harĩ ũhandi wa mĩtĩ nĩguo kũhĩtana na ũcenjia wa rĩera. We have a vital role to play in protecting our environment, and the association theme, Inspiring Climate Change Solutions, is aligned to the government's campaign of planting 15 billion trees by 2032. Kenya Defence Forces has been at the forefront of various conservation efforts through the Environmental Soldier Program. I would like to extend a call to all Scouts to join hands with the military in the noble cause to protect our planet and make our country a better place
for future generations. Temilia ruhonge ruru rwa scout hari kurungiriria mitugo likigathiririo na arutwo magithingatwo kwaga kuingirania na mitugo iragarara watho na kuiga ugwati-ini ugima wao wa mwiri. Scouting also promotes good order and common values such as respect, integrity and service to others. Patriotism. The other one, which is very, very critical, is loyalty. And as I conclude, transparency and accountability. As a scout, as an elder statesperson in this country, wherever you are, can you be counted to speak the truth, to say the truth at night and during the day? Ohoretana nerikitio kuri thirikari gutigirira kuri na kigina gia kuigana gia kurugamirira mifango ya ruhonge ruru guku watho wa kurungiriria ruhonge ruru ukiendekithio. Act of Parliament iria yobete scouting ni act imwe nguru muno, act ya tene muno, ati ona ndirari recognize maundu maria makoragwo thiini wa Constitution of Kenya 2010. Ogwo ne kuga scouting ndirira hota ko devolve wega uria yagereirwo kugia na officiria ciagereirwo o county ko recognize devolution ginya kuri ward, na nikio mojube ucio wetwo World Scout Parliamentary Union no ginya anyite itemi riake atigirire mawatho maria magereirwo ni marungwo. Ndini Hinoro TV kuma kaunti ya Nyeri, Jeta Theuri wa Bogo. Thirikari ya kaunti ya Murang'a ni rugurite utungata wa mashini cia guthambia thakame iria ciri na uhoti wa guthama kuma thibitari imwe nginyagia ingi ni gukinyirira arwaru matura-ini haria o mari. Ni mubango uruguritio ni gavana wa Murang'a Ndagitari Irungu Kang'ata thibitari-ini wa Kiarwarwa Gatanga. Arwaru a higo guku bururi-ini makoretwo makihatikana ceceni-ini cia uthambiria wa thakame mathibitari-ini na kuona urigiti uri rungu rwa thirikari cia matura. Nikio thirikari ya kaunti ya Murang'a ikoretwo ikigacirithia urigiti na makiria uyu wa uthambia wa thakame. Kulikuwa na line kubwa sana. Madaktari walikuwa naanza hii kazi ya dialysis Murang'a saa 9 za usiku, wanaenda mpaka saa 2 za usiku. Ndiposa tukaongeza mashini 8 Murang'a. Saizi there are 12 machines za dialysis. Kure mwaka muthiru kuongereirwo giceceni kia uthambia wa thakame thibitari-ini wa Kigumo. Amuna hau kabere no thibitari munene wa Murang'a level 5 wari no tungata ucio. Itakuwa inaondoka kutoka health center moja to another health facility to another health facility. Inamaanisha mtu hatatembea mahali mbali kuja kupata huu usaidizi. Na riu ningi kaunti ino ikiruguria utungata wa uthambia wa thakame wa kuriungaga mathibitari-ini mothe kaunti-ini ya Murang'a kuria uruguritio thibitari-ini wa Kirwara Gatanga. And the reason why I'm very happy is because I am part of a government. Mimi niko kwa serikali inayoamua kufanyia kazi wananchi na si maneno ya kuongea peke yake. Ni utungata ukinyanirio unyitaniri-ini na ruhonge rwa Bencare. And so we're grateful to be a very small part of that with the Canadian government, the International Research Center, and then the JQuat School of Nursing came together to do a early research. Hawa vijana hawezi fanya hii kazi peke yao, sio? Tutafute hiyo partnerships. Bwana Governor, fungua milango kwa governor wengine. Kiribotera Inoro TV kuma Kirwara Gatanga muhuro wa kaunti ya Murang'a. Njitagwo Joseph Wachira.